Nwega muno makiria amutita goko kumagwo netwarekia dereti na atongoria cio a Farmhold Ventures Limited na nitugukwirite kuma tukiambiriria tafarire no ya Inoro rucine ati hindi ya uteti na utongoria tukorwo tukirora uria kurecirio kuri na njatukano kirimaine na twakwira tukorwo na muheshimiwa Gichuhi wa Mwangi, speaker wa county ya Nyeri na no wakiri na mbere yori githe ndakire mumbunge. Mheshimiwa Gichuhi wa Mwangi no ageitheka rucine. Ndagitheka muno. Ndimwega na Nyeri kuria nyumite ni kwega. Neguo. Ona kirima no kiega. Karibu sana. Nikinyitanite. Kirima ni kihoreru. Kihoreru. Nikinyitano. Muno. Wega biu. Makiria. Na neguo. Na Mheshimiwa Gichuhi wa Mwangi ndirakioigua ta kuri na nyugunyugu kirimaine. Ngaigua kuria ari na atongoria marari kuria Nyahururu maroka na declaration muthenya wa ire MCAs nao ne maracamanitie by the na kana akwanyu Nyeri marari kuo ona speakers ngaigua ta marari kuria Muranga muthenya wa ire ni tatuhende tucio kana twanjie na cia Nyahururu nigetha ndige gutukania maundu. Maybe haria igera twambiririe gwenda twambiririe o haria Deputy President Rigathi wa Gachagua proposagwo atuike running mate wa President William Ruto. Okay, 2022. Twashoka 2022. Tushoke 2022. Mweri wa 5. Mweri wa 5. Na hindi yo ndari mumbunge wa kuria Tetu. Neguo ke tushoke kuo. Na nikuririkana tuthiete kuria Karen. Na tugitwo Karen twetitwo tuli team ya tukena suggestion ya no gitwika running mate wa William Ruto hindi wa Deputy President na wari candidate wa Kenya Kwanza wa Kenya Kwanza. Na niguririkana Ruto we mwenyewe hakiri-ini ciake proposal yake yari Deputy President uria twina ke thaici Rigathi wa Gachagua. No twathie kuria tuli team ya andu thate kindu toni ndariho hindi oko de kuririkana Kimano Ichung'wa ariho, kwa na Mwangi wa Kionjuri, kwa na Anu wa Iguru, kwa na Moses Kuria, ona Kabogo wari okuo. Andu ari othe monekaga mari ikiro cia iguru hindi yo. Mari timu iria yari yuke na suggestion ya no gutuika running mate wa William Ruto. Na niguririkana mundu uria hindi yo waturaga arugamite na William Ruto tondu kirima hindi yo ni giathiite ta gikunyitana ni undu wa Martha Karua gutuikara gukunimwo running mate ono wambite kunimwo. Mundu uria hotete ku support William Ruto hindi yo ari Rigathi wa Gachagua. Na Rigathi hindi yo niwe wari MP wa kuria Mathira. Neguo. No ni guririkana ria gwakinyire ati kugetuke na suggestion ni kwagira na bara nene muno. Na bare yo yarehetwo ni Kimani wa Ichung'wa ku Karen. Ni amirehire na njira ya nene muno ya kumuhura ya kuga ndangitwika na gwikinya handu William Ruto akirugama akiuga uyu niwe gwenda andugamirira. Ani kuririkana nginya Rigathi wa Gachagua akirwo ni ugoka rucio ukenginya na your spouse tugoka nigetha tugutangathe utwikira running mate. No twakinya muthenya ucio Kimani wa Ichung'wa akirega na tugithogothanio tukirwo hihi no nginya twike voting tuthie twikie tuheo ballot papers tuge no gutwika na andu hindi yo nginya mbeca ne maheirwo nigetha mauge ni Kindiki na kwageretio nginya kureho andu wa iguru no makauga makarehe Kindiki. No reason ciari ciake kauga Rigathi ti mundu wa gukunja kunjwo uguo niguo maugaga. Ti mundu ni mundu uri stand yake na nimendaga mundu soft. No ri kuririkana hindi yo kugia na andu makiuga no riu ri twathie na mundu uyu ugitwo Kindiki ri na ni mundu soft ri na hindi no niguo Martha Karua ni akire ri atwikire running mate ri gukarie tia muico-ini finally William Ruto akirugama na Rigathi wa Gachagua. Na muthenya uria wa Rigathi wa Gachagua athiaga gutangathwo Kimani wa Ichung'wa ndariho. Athiite mukawa ari hau opposite Karen. Agacaga agetha andu maiganona makauga ni maku boycott. No ria monire William Ruto determined
na nä athi gå tangatha Rigathi wa Gachagua ndikana nä guo macokire tondå niä ndarä hau na hä ndä ä yo gwatangathagwo Kindiki in fact ndarä hau Kindiki nä å rä te ona mbire kä å ra akä horia thimå akä å ra ta mwori må gima na hä ndä ä yo Rigathi wa Gachagua rä kia gå tangathwo noguo thirikari ya kä rä a kä ama gä a Kenya Kwanza kä agä ire gå cokia kå gä a na hinya na ndenda gå kwä ra tondå niä Rigathi wa Gachagua nä mwo niä hä ndä ä yo nä ndagwä te nomination koguo ndä athiaga na mbere ndahotire kå ingä ra presidential timu-inä na ngä ingä ra timu-inä yake korwo Rigathi wa Gachagua ndacagå rirwo running mate William Ruto ndangionire gä tä ta rä u gwitå twarä na må ndå wetagwo Kanini kå rä a Kieni kå rä a Nyeri Town twetagwo kwarä na Ngånjiri å ya kwarä na må ndå wetagwo Mugambi gä cå kä wa Mugambi na nä andå marä na hinya må no na wambe å ririkane thirikari ya Uhuru nä arutä te wä ra må ingä må no koguo wä ra nä guo waragia na andå ona harä a matendaga Raila nä angä ahotanire korwo Rigathi wa Gachagua ndangä aya andå nä monete Uhuru nä arutä te wä ra no kä rä a matendaga nä må ndå å rä a Uhuru arehe nä we Raila å guo nä guo andå monete Uhuru nä arutä te wä ra må ndå å rä a matendaga nä Raila okay rä u Mheshimiwa Speaker Mheshimiwa Gĩchũhĩ wa Mwangi urenda kuga mitugo yo ya 2022 mweri wa 5 President Ruto hedio deputy agetha running mate na gukigia ngucanio yakire kuo nginya we akirugama na akiuga kwenda Rigathi wa Gachagua ona angi makiuga ndangituika maundu macio riu nimo makururanitie turamonire Nyahururu maundu macio no makururanitie no moturonire Nyahururu na Rigathi wa Gachagua ito ni wega gutheria arahurwo niki ambiririe athurwo immediately ambiririe kwaria uhoro wa kirima kinyitane na igikwambiriria hau ri hari twaire William Ruto kindu 70% of our votes kirima actually it was 47% na ria twagire kugia no hotani ri Rigathi wa Gachagua kiuga atiriri that percentage gaka gatathurire William Ruto ri ni akwenda gwacokaniriria nigetha tuthie turi kindu kimwe iyo reigana kwa igana na augaga ndiramucokaniriria ithuothe tukorwo turi thirikari turi kindu kimwe tuhote gu support William Ruto uguo niguo ugaga no immediately o andu aria mambiriirie bara ri o he andu aria mari haria Kareni ri na ni ukimoi ri Kimani wa Icũng'wa ri makiambiriria kuhura Rigathi wa Gachagua wambere makiona ati na nima uria Rigathi wa Gachagua araria ri ni urambia kunyitana ni urambia gwitikirika andu marambia kunyitana ona andu aingi mari nginya mwena wa Jubilee ri magitikira gucoka mwena wa thirikari ni undu wa Rigathi wa Gachagua na muno makireugaga atiri tutigetikira hindi ingi tondu twai na Uhuru witu na turamuhura tutikwenda ringi tugakorwo tugayukanite tuhana ta andu akiriba tukwenda gukorwo tuthiite turi kindu kimwe na nikio ageragia muno gucokaniriria na akauga ati urumwe witu ri niguo hinya witu na kirima umenye kuma hindi ya Kibaki kuma hindi nginya ya Moi tuturite turi kindu kimwe tuturite tunyitanite na niguo ati tutikwenda tukagayukana ringi rita ringi 2027 tugathie turi kindu kimwe twathi turi kindu kimwe ni tukuhota gwitia indo citu ni tukuhota kurugamirira uthii wa na mbere wa witu ni tukuhota kubagain nginya thirikari na utire tukauma thirikari-ini twakorwo turi kindu kimwe no arerwo uguo ni gukurio kabira kiambia gwitwo maritwa kiambia gwitwo ni ukabira villager kiambia gwitwo villager agitwo ciugo ciothe angiendire gwitwo no ngirika no hindi iyo ri onekana kirima ni kiranyita andu maramuthikiriria ri niguo kwagire na Mheshimiwa Ndindi Nyoro akiambia kuhana tarambatirio watuika Icũng'wa no arugamire Kiambu Murang'a no kugie na Ndindi Nyoro kiambiriria kaundu kau gathie karageria ona mbunge othe mathia kwa Ndindi Nyoro ni uririkanaga no Ndindi Nyoro wa mbere ni mugi muno rionire kirima hau tiho kiri tondu cia Ndindi Nyoro nake ni athikagiriria ground na ni wega mutongoria hindi ciothe wagirwo korwo githikiriria ground uthikiriria andu aria uratongoria uria marakwira kaundu kau gatia pikire kaga upikire bara ni igikiambiriria in fact ria kafeirire ndeona ndearikana Musalia the prime cabinet secretary
kiambia nake kuhana riu tandu marenda macokere hariwe akiheo nginya mawira maingi muno musaria nake ri musaria gutire handu athire andu magicoka o hari u hari Rigathi wa Gachagua na maracoka hari Rigathi wa Gachagua niki tondu riria William Ruto ari deputy president aturaga Kirima-ini hindi ciothe athiaga kuhoya kura aturaga nita gwitu ndogwire thiini wa Nyeri county ikona constituency ithathatu gutiri handu ta gwitu kutetu kuria ndari representaga hindi iyo ndingitara maita maria okite maita mugwanja no kaga na mothe othiaga kanitha gutire constituency orone emwe atathire maita ta mugwanja na ne Kirima giothe na Kirima gikimwitikira Kirima gikimwenda na niguo agire na kirekaniro akiuga ati inywe Kirima munini urioka koro running mate wakwa akauma Kirima niki yacokire githi na mbere wa mbere ri kiria ndireciria president yarorire ri mweshimo ni arori akiona Kirima nikiaragia na ki na mugambo omwe na Kirima kiaragia na mugambo omwe agikorwo ni giakararirie former president ugwitwo Uhuru wa Kenyatta arehete Raila gikimukararia na gikiwa gikwenda William Ruto na riu uguo tha ici ni giamwitikira ngideciria gukibangwo mubango uria Kirima gigutuika gia kugayanio na nikio rona riu muthenya ta umuthi ati Kindiki ni uragiria riu profile tondu bado Kirima kinyitanite Kirima ni kimenyete ati kina mutongoria ungota ukiaririria mundu njamba no tugene kinyitanite mweshimo agicuhe wa Mwangi na turakionire abunge 48 Nyahururu makiuga maudu ma maregeragira thome wa Kindiki twacoka turaigua kwina Mount Kenya East na Mount Kenya West ati andu amwe no ucio nguci icio no ciguete ndeto no tugene kunyitanu kwina miario yo agejuge Kirima ni kinyitanu andu aria matanyitanite no atongoria aria mathuritwo na nigwenda gukuririkania andu acio 48 no andu aria mavotete yes kuri finance bill andu acio magivoti yes finance bill makiaga guthikiriria muingi uria urauga tondu muingi no wareganite fiu na finance bill na nigwenda gukuririkania finance bill iyo Rigathi wa Gachagua deputy president umenye ni augaga andu mathikiririe uria ground irauga tondu umuthi uyu ndahayo utongoria nduage make a decision ka impose kuri andu ngagiru guthie kumoria mukwenda twike atia nigetha nani nduike tondu atwika kumatongoria na nikio gukoragwo ni utongoria uratongoria andu ukamoria uria marenda na nikio nginya thindo wa gatiba gaitu gukoragwo na entrenchment yake dwitagwo public participation koguo ugika kaundu wothe ri no nginya urie muingi urenda gwika atia andu acio ri no mathiete makaya guthikiriria ground ire rauga magithie magivote yes mavote yes muico-ini gwathire atia president athire agika atia akiuga ndathikiriria muingi na ndigo saini ki ndamirega andu acio githe magikwo thoni tondu iyo yari thoni makigia na thoni nyingi muno umuthi uraira Raila rauga ati tukwenda kunyitana andu acio marathire kuria Nyahururu na wa mbere 48 andu acio matiari 48 ona ungitara ciongo icio itiari 48 na ingi tondu nitwaragia na Mwangi mari colleagues yakwa hindi ndakiri bunge aingi ndamahurira thimu ri makanjira ni ritwa riakwa ria ri hau ndathie gukana kuria marahurirwo thimu urogeria gukana wa mbere mekiritwo blackmail kana intimidation no marathire mareka uria acio anini marathie kuga ati uhoro wa Kindiki na ngari gwatirire wa mbere Kindiki ni appointee wa president no rigiji mathuritwo hamwe mari kindu kimwe na ni muingi to mathuragwo it is the presidency mathuritwo hamwe ni muingi Kindiki ni appointee wa president na Kindiki arari mufute oro riu ni Gen Z in fact andu maraga ni muno acokio aragicokio riu na ndiroria atiriri tondu marauga ati Kindiki ni we link yao na presidency ri agivutwo rita ria keri magikorwo
magikorwo mahana atia thengio nä kä ria kä ega mheshimiwa Gĩchũhĩ wa Mwangi å rä a yå ria ege twambe tå kä rie twacokereria nä tå kårora nao MCAs marenda atä tondå ona rå gano rä u twä na ruo nä ngå gå thakä ra å ruane nä mararä na kä gomano kå rä a mwena wa Murang'a MCAs na ndä rakä rwo nginya assembly speakers onao nä maragä tä two na oho arä ona mbica ndä rona ikenyangio cia president gũcemania na atongoria a Nyeri abunge na senator kuma county ya Nyeri deputy president atariho mwiroreri ndugathi haraihu turaria cia njatũkano kĩrĩma-inĩ na studio twina mheshimiwa Gĩchũhĩ wa Mwangi speaker wa county ya Nyeri na hau kabere arĩ mũbunge kũrĩa Tetu tita gũkũ kumagwo Thengio muno nä twacokereria nä getha tå tirihe ndereti ĩno studio twĩna speaker Gĩchũhĩ wa Mwangi mheshimiwa kuma kũrĩa county ya Nyeri na tũraria ũhoro wa njatũkano kĩrĩma-inĩ na nĩ ngwenda tũcoke harĩ rũgano rwa Victor Kĩnuthia agĩtarĩria ũhoro wa mũcemanio wa MCAs agĩtarũkia Mount Kenya arĩa maracemanĩtie mũthenya wa ira MCAs arĩa maracemanĩtie mũthenya wa ira kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya rũgano rwa Victor Kĩnuthia nĩgetha hote kũria mheshimiwa speaker wa Nyeri ciũria Mathainĩ ma rũcinĩ nĩguo ma MCA kuma kaunti itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya mambĩrĩirie gwĩkinyia mũcemanio ũyũ maretĩtwo nĩ ma speaker mbunge ciao amwe makiuga marerĩtwo maroka gũcemania na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ ũrĩa nowe gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ mũcemanio ũcio megũtũmĩtwo nĩ CS Kindiki Kithure tondũ nĩwe waria na MCAs onokorwo ndanoka nĩwe ũkwaragia na ma speaker mothe koguo ithuĩ tũgũkĩte gũkũ twĩta MCAs twĩtĩtwo nĩ mũcemanio na tũgĩũka ithuĩ andũ a Murang'a tũreritwo tũroka gũtũngana na chair wa COG Governor Anne Waigũrũ na ndanoka twaga gwĩtherua kĩ agenda bau atĩ kwĩna mũndũ twagĩrĩirwo gũka kwendorse gũkũ na ithuĩ tuga tũbana andũ ma Kĩrĩnyaga gũtĩna mũndũ tũraendorse nĩ matonete ũtukũ nĩ mariganĩrwe thutha wa kwĩhingĩra kwa ihinda rĩa mathaa merĩ mambĩrĩria kuma ũmwe kwa ũmwe kuona matinaiguanĩra marĩa mothe mekwaragĩrĩria kũu thĩinĩ Isiolo, we have officially decided to join Mount Kenya East, and going forward politically we are going to be part of Mount Kenya East, and we have designated Professor Kindiki Kithure, the CS for Interior, to channel all our issues. So we want to urge our brothers from the other side of West to support our son so that our son can transform this region and can put us together. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano kĩa MC arĩa me kĩama-inĩ kĩa UDA bũrũri-inĩ Kĩrũga Thuku mũcemanio ũyũ uma wa kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ ciakinyanĩra wadi-inĩ ciao na iria mũthũrimi wacio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na tugakiuga Ministry ya Interior through the ministry wayo Mheshimiwa Kithure Kindiki nĩ tũkũmũinvite nĩ wagĩa na mawĩra maingĩ na tondũ coordinator wa development thĩinĩ wa thirikari turenda MCA cia arĩa tũrĩ amwe no mũkara arĩa tũrarĩa ruga ĩmwe twarĩrĩrie na waziri nĩgetha agĩcoordinate maendeleo marĩa ara-coordinate ma thirikari MCA itũ arĩa magũkorwo me interested atuteithĩrĩrie gũ-coordinate okorwo nĩ miradi turona ward-inĩ citũ ĩkwamĩte no ĩndĩ mwahũmwe wa MCA ugĩte maranyita mbaru mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ta mũnyabari wa tabarĩra icio mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ tũmũhete gĩtĩo na nĩ tũmwendete na nĩ tũramũsupport no ũcio nĩwe mwaria witũ na tondũ president atarĩ ho ũcio nĩwe ũngĩrũgama nĩ mũcemanio rĩkĩrĩire na ndũgama no amu ma MCA aya matinaiguana nĩ mũcemanio tanyĩte kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia Mheshimiwa Gĩchũhĩ wa Mwangi ate speakers a bunge nĩo maretanĩte mũcemanio ũcio wewe speaker wa kũrĩa Nyeri reke njuge ndeto icio ndĩraciguagĩra mĩheho-inĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũranjĩrĩte njĩte MCAs agwakwa no nĩ twaragia ndaigua kũrĩ mũcemanio ũrabangwo ndageragia kũhũrĩra speakers
akirima na aria twahotie kwaria nao to kire turagia nao na ngahuria MCAs yange makanjira ndeke magire mbeca kuri mbeca citagwo confidential vote kana budget citwaritwo kuria ofisi ya Kithure Kindiki na niwe budget ya munini wa bururi ni yarengirwo na corona ni yarengeirwo maundu maingi makanjira to maraigwa kuri mbeca iraheanwo ri mathie magire no marauga matikahurwo mbica aria twaragia nao no ngirora nyiri no mundu mwe ndironire umwetu MC umwetu ndacia ndathikiririe ground wega na ndanakira andu aitu ndiino rakimwikire roni ni speaker wa Nyeri County na ko ma speaker maretanaga ri ndina kimwira na ndirakiritwo ungirora Nyandarua ndirari kuo Kiambu matirari kuo ndona kwaragia haria MCA wa kuria Kirinyaga wa kuria Decia ni wa area ya Gicugu ndaigua kuria etagwo Mathenge ni wa Paragwe etagwo Mathenge ndaigua ni arakana reke njuge MCAs aigi aya twarie nao marathia kugira mbeca matirathia ati horo wa support Kindiki na no igua ningi aria ndoria marathiaga marauga ati welfare ya MCAs ni rathia ku addresswo niguo marahenetwo no da speakers yetu arie na wa mweri maranjira ni thimu marahuragirwo kuma State House makirwo mere andu ao mathie na ni ndinahurirwo ndi ndakigira kuhurirwo niki ito ni ngirakiuritie niki giatuma ni mucemanio wa muthemba uriku ucio rathiwo no njuge ati o point yo ya kugeria ku elevate Kithure Kindiki no iragerio twari na Matiangi ni juno urigikane oneta wo super CS akigeria gutugirio gutire handu gathire Kindiki wa mbere ni ndimwe muno tondu ari mwarimu wakwa kuria Moi University he was my lecturer alo kiria githie guthomera watho na Kindiki the best thing ona direciria ministry yake ri wira wake ri ari wega gutwika advisor legal advisor wa kiria tondu ginya wira uyu wake airu thaice kurwa kidiri na bandits akiari uhoro wa Gen Z aria moragirwo ngirora hindi yakwa na demonstration uti handu Kindiki onekire ona orire biu donekanire handu ndaragia guti mundu aragia uhoro wa demonstrations tondu wa mbere ni kiguoya tondu etigagira ICC ndikagie na guoko guku akanyitwo kiu ni kiguoya bururi uyu ndurenda mundu kiguoya urenda mundu wina urume na Kindiki ugurageria kuelevetwo ri na ni appoint ri ni kuonania ungiona nguru handu iri handu muti iguru ri na nguru ndikihaicaga muti ri ndukimenya muhaicia ne koigereirwo haya o hau ni ndona MCA kuma mwena wa Isiolo makiwa riu nao ni maigira mwena wa Mount Kenya na moigao meko kana murango wa Mount Kenya East MCA umwe wa Isiolo ndona hau akiaria na no tumana rugano rugi rwa thuri Njuri Ncheke makiwa nao marenda mwana wa Otikendeke akorwo niwe urage coordinate maundu mheshimiwa urajira gutina aja tukano hau atia ko weli ndurona ta kire marukina ni maita meri kana ni atongoria mahukane kejokiro ngejuge ni atongoria na nyabe juge ruta Njuri Ncheke acio tonde amarori ndikire mumiro ndio maundu maingi ma miru no ndionie o Njuri Ncheke aria mathiete kwendusira ya hindi wengi ria kirima kianyitanite kauga ati kire thutha wa William Ruto o Njuri Ncheke acio ndo mathiete ndonete nda ko no ririkane tondu maundu macio mari makirio kiria mario mitandao-ini no mathiete kwendusira ira undu ringi andu aya a Isiolo nao ndironie ni marokire ni ndiramba kwiyuria atiriri tuko na structures cia governance twina katiba yaragia uhoro wa national government and county government Kindiki aroka gwika ati na MC ati matuike ati nio maratuika ati nio mara bridge the gap between ati county assemblies na the national government ithu tuko na thirikari itu tuko na structures citu tukoragwo na budget itu guti handu turabatara nginya the national government tondu na thirikari itu tondu katiba ya tuko nayo ne ya create kiria the county government maundu maria tungikorwo tukienda kubaririria ri ithuĩ twina na munini wa bururi ri nirogamagira maundu ma devolution na tungienda maundu maitu twina channels ia tuhota kugeria kuhuthira ungenda uteka kingpin ri ti andu maheagwo mbeca
ati nigetha oke makuine ona muthi ungienda ona we muthi ungienda ungibanga mbeca urehe na makonia wira ndo makuine kingpin kumahe na makuine na marie na makuine no marai ni kuina na kanua no ngoro-ini ciao ri ndore kingi wao itire hau uguo na ni ndira maka muno tondu wa mbeca uria ciraitangwo ukimenya bururi witu uria uri na thina twina issue ya universities riu ni cituikite paralyzed ciothe ni kugoma igomete ungirora twina mbara cia kiwanja gitu gia kuria Jomo Kenyatta ni guthie kirathie urore mathina maria turi namo munini wa bururi kindu kiriekaga ni gutetera uhoro wa kirima tondu tutanaingira kwari na andu aingi mari ite-ini na ni kuririkana hindi ria ari kuria Mombatha ria kwari Gen Z ria tangathaga ria aragi uhoro wa NIS akiuga ati kuri na andu a mari ite-ini andu akuma kirima mayabutirwo kuria KR ungithie kuria andu mari irima a kirima na kirima ni kuga nginya kuria Embu nginya mbere nginya kuria gwitagwo Meru Nyeri Kirinyaga Murang'a Kiambu Nyandarua Laikipia andu mabutirwo ni wathi ya kwaririria koguo thina wake ni kuga ati kirima maundu maria maendeleo mathie na mbere haya ya thuria ya Njuri Ncheke athuria no cio no mbeca marahetwo acio ni andu athi no ngirora rau hindi ya Kawira Mwangaza urona gagika uria ri akiingatwo ri kwa na Njuri Ncheke maraugira njatokano ici igiri kuri mauga Kawira Mwangaza niwe turenda kuri angi maugire matirenda Kawira Mwangaza ne Njuri Ncheke riku thiku ici kwagire na biashara nyingi kiraia na noni nginya kuri angi maraumire kuria Embu marakana marauga ati andu acio Njuri Ncheke marauga ucio mwari ucio mararia tiguo mwario wa kirima tondu reke ngwire kirima we hinya witu kunyitana gwitu ucio niguo hinya witu niguo hinya witu haya na mheshimiwa Gichuhi wa Mwangi speaker wa county ya Nyeri no wogo horo wa TMC maragerete mbeca ni wega gutheria nigetha wagicoka kuri assembly ndo tungane na haro ya MC ya county ya Nyeri magikweria ni mbeca iriku cioragwa maragerete na utuika wa njira tuona MC umwe witu ndona umwe ndi arorire mitandao-ini na kuri turakiaragia tukahuranira thimu na kuu uguo marauga ati anga mairwo anga makuhe mundu igana ndaigwa ningi anga maheo 50 no cio ni uhoro wa ma makauga ru angiko mbeca ni cikuma ri reke turie tondu na mbeca ici iraheanwo ri tisia ni mbeca cia no mbeca citu cireka atia iraheanwo ni kironia kwagya na njandukano tondu gutirae na declaration ya kwendose mundu musha appointee ti mundu caguritwo ligathine mundu caguritwo macagurirwo hamwe na president ndionire ira abunge a Nyeri ni meguthie thingira wa iregi magacemania na president abunge acio othe ri hatari deputy president abunge acio othe ri wa mbere utinagia na disclosure ya maundu maria mathite kwaria deputy president kuratukira ni maendeleo ma Nyeri deputy president tariho abunge acio no mavotete yes no ririkane no mavotete yes na ni ndirauga ni wega muno andu magathikagiriria raia aria maramatongoria andu aria ugathikiriria raia irenda kuga atia nigetha ndugathie na guku na o raia ri na guku uguo na hindi wengi no guo gwathire hindi ya githurano ya 2022 ati raia yothe yari behind William Samuel Ruto mundu wothe wari mutongoria wathire against that ni wikia ikirio nja umuthi uyu raia hari eri direnda uhoro wa guthie kugayandia raia rari gwatiriri twathurire andu mathie maturutire wira kana twathurire andu mathie magie na endorsement wana no ndirona debate igithie na mbere ati impeachment ndirenda kurehwo ringi ya deputy president na ungirora marageragia kumwita villager no hindi ya gwathirwo kuria gwitagwo uria kwa hindi kurathi president athie na kuria Ruo Nyanza athie Ruo Nyanza magithie na deputy president agikenererwo muno eciragia aguthie hi kugiririo agithie kenererwo muno no ngirora kuma hindi wakenereirwo ri niguo bare rambirie gwika atia kuneneha Sunday no wonire kuria Nairobi kanitha witagwo Stewards I think Pentecostal Kimani wa Ichung'wa agithie kwira president ati kuri na nyokeri ati ari nayo ati angamie herie na hindi ria president eciragia na ni kanitha-ini na niwe nyoka mundu wetwo nyoka ni deputy president
ndeciragia tondu icio ngwaria mbere ya president ri president arugama kwaria ri ni agukondem uhoro ucio president arugama ndaririe hindi agwathirwo kuria ruo Nyanza ri gwathietwo wega maundu mathiete wega muthenya wa mbere ugithie wega muthenya wake ugithie muthenya wa gatatu icio gwagiuka agithie kurumira deputy president kuria ruo Nyanza ndetagira president arugama auge akani icungwa ndamukanirie kurathia andu makanyitana mathiete wega ri na president akauga ndarenda mbara no ni kuga arauga no andu aria mara andu ake aria marathie kurumana ri ndirona akimariria ureciria niki tukirikia niki deputy president Rigathi Gachagua arorio haswa niki kira icungwa aramuria ke wa mbere kuri andu matari betikia icungwa wa mbere ari umwe wahuraga deputy president o kuma nomination yake ndamwendaga na ni ndiye kiria muragia tondu ondanagia ndira ruo ruingi icungwa uyu riu ni hindi andu maramuona riu tondu icungwa uyu ri hindi ya uria twena president Uhuru ri noe wahuthirirwo kura Uhuru amuhurumirie akimuruma akimwita ciugo ciothe umuthi icungwa ucio noe araruma deputy president witu o icungwa ucio utimenya kiria icungwa akoragwo akimuria no ni ndirarwa ngona atiriri andu aya marakorwo makirora mundu uyu wari wa MP wa tamu imwe ri atuika deputy president ri kirima kia mwitikira ri andu manyitana thutha wake ri andu magia na wendo muingi muno ri makarigwo atiriri na ni ta icungwa ndathuritwo tamu ithatu ri na ni ndie munyarare muno in fact kuge opinion poll muthi mundu uria munyarare muno thiini wa Kenya na ni Kenya ona tikirima ni icungwa mundu unyararitwo muno ni icungwa ndehia no wiru na akahuthirwo kugayania agikuyu aya koguo hena mundu raujuga udagwa ungiona nguru ihaichitio mute iguru umenya hari mundu uri mihaichitie ndukiugia horo mheshimiwa speaker gicuhe wa Mwangi nigetha ugia rugendo rwa gogicoka Nyeri aikoyo nditana kuria ugenda kwira andu aitu no mere gwenda kuga o ringi njuge ati urumwe witu niguo hinya witu na kirima kinyitanite niguo gikugia na hinya na gutiri hindi kafu ga section kamwe kana county imwe ingihota kuruta wira iri yika ingihota kugia na bargaining power iri yika tondu nongera hindi ya Kibaki mwena wa Meru na mwena ucio wa Embu na Kirinyaga manyitire ira Kibaki tamu igiri ya mbere Kibaki akigwa magicoka makirugama nake agithie na agithurwo na agithie tamu igiri mari nake na ni ukuringana hindi ya Kibaki mwena wa Meru twari na andu ta Kiraitu Murugi twari na mundu metagwo Mathew Itere wari munene wa borithi twari na mundu wetagwo David Mwiraria twari na mundu wetwo Ambassador Muthaura twari na atongoria ingi muno wathie nginya mwena wa kuria mwena wa Embu twari na andu metagwo Norman Nyaga andu mari anene muno thirikari-ini koguo ni wega tukorwo tukinyitana tuthie turi kindu kimwe nigetha tuhota gwitia indo citu turi kindu kimwe asante thengio reke tukinyie hau amu tafarira ya Kimuri itigitie ndagika temwe guo tu ya mbiririe ucio ni mheshimiwa Gicuhe wa Mwangi speaker wa county ya Nyeri njitagwo Kamau wa Kang'ethe Njoroge wa Githĩnji watigio muthenya umwe tu wa rucio ucoke wira haria hothe uri ni ndirona ngirwo ngitumirwo mbica nyingi muno wi kundu muraria mananathi enjoy rutha biũ Njoroge no rucio Jumatatu wego kumwiroreri titaguko kumago